Nĩ atĩa? Kwagĩra mũno, happy birthday. Oh, asante sana. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Thank you, shukran sana. Tũraina Habari yenu? mzuri sana. Mzuri. Tũrauga 18 till I die. 18 till I die. Mungu mbele. Mungu mbele siku zote. How have you been, our dear papa? I've been well, ma'am. Habari yenu? Mzuri sana. Sawa. Mrioho. Tũrĩ o kuona Ngai. Amen. Ona ciathira kara. Ona ciathira kara, baba witũ. Mwĩrũmĩrĩrie Ngai e mbere. Twĩ